Kwaira kana ona hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ kuru gũkoragwo kwĩna maria ndoro tũtirĩ tũitĩrwo nginya maramu na ithuothe tuokĩrire ũtukũ angĩ thaa 9, thaa 10 nĩgetha tũthurane. Na nginya ũmũthĩ ũyũ tuonaga thoko iria ingĩ nginya thoko nini citaingĩragia mbia ta thoko ĩno ya Ng'araria, ta thoko ya Kĩũnyũ, mekĩrĩirwo cĩndi magĩcoka magĩitĩrwo maramu, no thoko ĩno nĩ twariganĩire o piũ o piũ. Nĩ takataka cigĩteagwo cia mĩthemba na mĩthemba, tondũ andũ a maburoti no mateaga indo harĩa, andũ a thoko nĩ maraikia maindo harĩa, maindo mabuthu, andũ a buroti igatukana ũguo ĩ. Rĩu nĩwona harĩa hagakorwo hena harufu mbaya. Njikaraga Thĩka, no gũkũ njũkaga thoko kwendia iratũ, na nĩ thoko nene, no mathĩna marĩa ĩkoragwo namo, tũinũkaga tũtarĩ kĩndũ, tondũ wa mbere gũtirĩ mũndũ ũhotaga kũgũra kĩndũ nĩ ũndũ wa ndoro. Koguo ona to ũmũthĩ ndiũĩ kana nĩ tũkwendia. Niĩ nyendagia meroni, na meroni ciakwa harĩa ona hĩndĩ ya ndoro cibuthaga ciothe, tondũ maĩ maumaga na gũkũ rũgongo mokĩte maikũrũkĩte ũguo. Rĩu ni hathara ĩrĩa thiĩte mũno, nĩ thiĩte hathara ihinda rĩrĩ rĩa mbura, tondũ maĩ maikũrũkĩte ũguo. Ona hĩndĩ ĩyo ya riũa ndĩrarĩ na hathara nyingĩ mũno, tondũ meroni ciakwa harĩa ndaiga itiendaga riũa. Ta rĩu thaa ici tũraciendia tarĩ kũheana, tondũ mboga cianina thikũ 3 no gũbutha irabutha. Koguo customer ona maroka tũkamaringĩrĩria at least magũre raithi na mboga citigagĩbuthio nĩ ndoro ĩrĩa ĩ gũkũ. Ciaurĩrwo mbura ĩyo ĩrathiĩ ĩgathũkia mboga, nao endia aya angĩ nao waru ũkona ta rĩu he mũtumia ũtumũrire ngũnia yake aigĩte akora yothe nĩ mbuthu ya waru. Rĩu niĩ ndĩ mwendia wa nyanya. Nyanya nĩ thũ ya riũa, nĩ thũ ya mbura, na tũciendagĩria gũkũ riũa-inĩ, no twakire macĩndi. Rĩu indo icio ciothe cirathiĩ ũguo cigathũka, mbeca nĩ gũkomba tũkombete, tũkarigwo tũkũrĩha nakĩ, tondũ nĩ twagĩtirie mbia na twetereire twendie indo tuone baida na tũcokie mbeca ciene, nĩ ciagĩte.